Gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riari ria mbere ona thi riari ya mbere ni guthenga ciathengete igathira iria riria inene nario rigakiaga ningi ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagitwo ta muhiki ugemeirio muthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩuga atĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake nake egũtũũrania nao nao matuĩke irĩndĩ ciake nake Ngai we mwene nĩ arĩikaraga o hamwe nao e Ngai wao nake arĩgiragia maithori mothe maitho mao nakuo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa ona gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha na kana kĩrĩro kana o ruo maũndũ maira ma mbere nĩ mathengu magathira nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga nĩ atĩrĩ gũtũma ngũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ nake akĩnjĩra atĩrĩ andĩka nĩ gũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gũkinya niĩ nĩ niĩ Alpha ona Omega kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩrĩa kĩa maĩ marĩ muoyo ndĩmũhe tũhũ ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wake nake atuĩke Ngai wakwa niĩ wanja-rĩ nĩ gũtua nduĩte ciira atĩ nĩ ngũthiĩ ndigane na thĩ onake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega ona mũthenya wa gũkua gũkĩra wa gũciarwo nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe na arĩa me muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga o ihinda inyinyi na rĩiyũirwo nĩ mĩtangĩko wachungaji walio karibu tafadhali wachungaji walio karibu mpatiwe mchanga wachungaji walio karibu niliona tuna wachungaji wengi wakaribie tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgũ ĩno itũ yakwa ĩrĩa twendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tujateremucha ũriganĩirwo ngĩthoma ciugo amama simweke wimbo Miriam kaĩ ũkĩrĩ na gũkũ ũtũũro wa thĩ no ndĩugĩre bae bae ũtũũro wa thĩ no ndĩugĩre bae bae haleluya nyinũke ngaurũke nawaja wa thĩ no ndamũgĩra bae bae nawaja wa thĩ no ndamũgĩra bae bae haleluya nyinũke ngaurũke ũthuri wa thĩ no ndeugĩre bae bae ũthuri wa thĩ no ndeugĩra bae bae haleluya nyinũke ngaurũke wĩirĩtu wa thĩ no ndĩugĩre bae bae wĩirĩtu wa thĩ no ndĩugĩre bae bae haleluya nyinũke ngaurũke na ciana ciendete ndĩciugĩre bae bae na ciana nyendete ndĩciugĩre bae bae haleluya nyinũke ngaurũke wĩirĩtu wa thĩ no ndĩugĩre bae bae wĩirĩtu wa thĩ no ndĩugĩre bae bae haleluya nyinũke ngaurũke gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania
hallelujah, go to Asemania. No hallelujah, no hallelujah. Asemania, toka inera Jesu, toka inera Jesu, kuto asemania, kuto asemania, haleluya, no haleluya, kuto asemania, kuto asemania, gotirege kuo, gotirege kuo, kuto asemania. Fungua hapo. Tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩ arĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgĩno itũ yakwa ti wanja ĩrĩa twendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ tĩri-inĩ ũcoke tĩri ũyũ ũcoke mũhu naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ na tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na gĩa ti itherũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa makuaga mehokete mwathani matũraga hamwe nawe ningĩ we nabici cia arĩa metĩkĩtie atĩ rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ yumĩte igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we twakũgatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithania ndũgũ ĩno itũ na mathĩna ma thĩno ĩna mehia na tũgũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ũndũ wa wĩtĩkĩre atĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku mwega gũtara ũhingia andũ arĩa athure nĩ we ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũkĩhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua makwĩhokete na makehoka rĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ ona maroho maitũ ũnene-inĩ waku ũtathiraga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũkwenda gũkũgatha ngai wa matu-inĩ we ũtigithũkanagia mũndũ na andũ arĩa mendanĩte nao ũgatigithũkania mũciari na ciana ciake ũgatigithũkania arĩa maciaranĩirwo ona aciari ũkamatigithũkania na ciana ciao ngai wa matu-inĩ nĩ wonete arĩ wega ũhurũkie wanja mĩnoga ya gũkũ thĩ ũmũhunũkie ruo ona ũmũhurũkie ndwari ĩrĩa ĩratũire ĩmũgiĩte ngai wa matu-inĩ ihinda rĩu aratũrĩte muoyo nĩ arahutirie ngoro nyingĩ ndagũgatha na ndagũthaitha atĩ arĩa manahutio nĩ ngoro ĩno ngai wa matu-inĩ matũre mahoyagĩra ciana ciake matikanariganĩrwo nĩ kawega ekire ngoro ciao igĩkena naguo muoyo mwathani ĩtĩkĩra atĩ ihinda rĩrĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũhurũka haha twa ũrehe ngai wa matu-inĩ kuma ũmũthĩ o nginya matukũ marĩa magoka o nginya rĩrĩa mwathani ũkaguũranĩrio nĩgetha mũcemanie nake rĩngĩ ũtũũro-inĩ ũrĩa ũngĩ tũgathiĩ rathima andũ arĩa othe mwathani mokĩte ũmũthĩ rĩu ngai nĩ ngwenda gũtigithũkania andũ aya marũgamĩte haha na ũhoro wa gĩkuũ gũtirĩ ũgũcemania na gĩkuũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twaruta gũtirĩ ũgũcemania na ũũru nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twaruta ngai wa matu-inĩ matigithũkania na rũbora ona kĩhera gĩa gĩkuũ nĩgetha metũrĩre muoyo tondũ we wĩtagwo ngai wa arĩa marĩ muoyo tũgĩthiĩ kũmũthika mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra nĩgetha rĩkũtũrĩre kũrehagĩra ngatho nacio ciugo iria ciaiguo mũthenya wa ũmũthĩ itũũra rĩrehete mwĩhoko ngoro-inĩ cia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen nataka wapi mama ya wanja wapi mama ya wanja apewe nafasi aje hapa ũtũũro wa thĩno nĩ mwega
kuria mwe aria gi ona we moru aria gi ona dino tu koimari twabate matwini kwaba nataka upatie huyu mama kijiko mzima athike mwana wake wega oya na gishiko maitu nyitage othe uguo nenda mutumio ucio athike mwana wake wega mama wanja kubali kuzika mtoto wako vizuri na roho yako ipate kutulia katika jina la Yesu rusha mchanga mami nataka watoto wa wanja waje hapo wapatie kijiko akisikia tarusha mbili akisikia tarusha tatu nyetaka mudu akathika mudu wega na githe guthika titiri ene sika mama yako na roho yako itulie hata sisi tulizika mama zetu na tuna nguvu siku ya leo kwa hivyo hata wewe kuna siku utapatia wengine kuvumilia na utawaambia kwamba kuna siku nilizika mama yangu na you will become a comforter kuanzia leo mjue kwamba sasa nyinyi mmefanyika watoto wa Mungu atakuwa anawalinda na atawasaidia katika jina la Yesu. Kuna wale wamezaliwa pamoja na wanja wapewe nafasi ya kuja hapa. Wale wamezaliwa pamoja na yeye, allow sisters and brothers to come. Ndugu na dada zake ambao wamezaliwa pamoja na yeye waje wapatie ni vijiko. Mudu wakale kwa gaiki ya teli mwega. Ile tiguo. Eni, patia kijiko. Wazike dada yao na Mungu awape nguvu katika jina la Yesu. Wote waje ndugu zake, wale wamezaliwa pamoja na mama yake, akina aunties and uncles, waje wote. Sasa uncles and aunties, kujeni. Uncles and aunties waje. Wale wamezaliwa pamoja na ujaribu kurusha mchanga kando kando ya jeneza, kando ya jeneza. Tujaze kando kwanza. Wale wamezaliwa pamoja na wao, atata wao. Wanaitana hapa ni tata. Anti, ni tata na Kimeru. Eh? Tateta kwa tia koko. Anti. Eh, anti wakuje na shushu na guka wale wako hapa. Eh, wapatie kijiko mtu anarusha mchanga. Watu wale wazee, patia wazee nafasi. Wamama wazee na wale wazee ambao wamesukuma miaka, wapatiwe nafasi. Warushe mchanga. Atumia nadhuri. Wapewe nafasi. Wale wamesukuma miaka ndio vijana wakishika. Wasisukume. Wasisukume wazee. Wasisukume wazee. Wamama wale wazee. Waje hapa. Wamama wazee na wale wazee. Wamesukuma miaka. Wapatiwe nafasi. Ili waje. Sasa nafasi hii. Nataka kuitoa kwa the Compassionate Women Council waje hapa mweishiko mabe mudhike mutumio huyu leo muri igithie rwimbo halafu tujumuike pamoja sasa na washirika wote na watu wa familia watu wa kijiji hapa waje sasa tuzike sisi wote turushe mchanga kwa upendo wamama wale wanaimbisha wimbo tupatie ni wimbo wimbo Thank you.
bye.